thigũkũ ĩno ya mwaka ũyũ na ngwĩciria no mĩaka ĩhĩtũkĩte ta ĩthatũ ĩno ũguo, maica ti mega. Maica ũrĩa twa celebrate-aga Easter nĩ matuĩkĩte nĩ maritũ maica, nĩ tondũ mũthenya ta wa ũmũthĩ ti andũ aingĩ mũno ngĩakorire atĩ makĩng'ang'ana kwenda kũmenya atĩ rũciũ kũrĩa mũndũ akaruta mbeca, no rĩu nĩ twatigire tũgĩikara ta kwĩonaga twariganĩirwo nĩ kanitha nĩ mĩethere tondũ mbeca gũtirĩ. Easter ĩno ti mbega na ngĩringanithio na ĩndĩ ĩngĩ ĩkoragwo njega biũ. Ta rĩu andũ matirinũka, no mena andũ marinũka nĩ gũkoragwo na mbeca. Easter rĩu nĩ gũte gũtheri, ta rĩu ũngĩrora taũni ĩtherete gũthera gũtĩ mũndũ. Gũkũ tũrona mbunda theri gũtĩ kĩndũ tũrona gũkũ. Nĩ atĩ kuoneka hihi kuna ugondereru kidogo wa economy. Andũ maroneka matarĩ na hinya mũno wa mbia na ona biacara nĩ irathiĩ thĩ mũno, na ona wakĩthi kũrĩa maguta rĩmwe twathiĩ kũrĩa maguta kũgũra petrol twakora gũtirĩ. Koguo no tugĩte Easter ĩno ĩna maũndũ makuoneka ta mathiĩ na thĩ ma economy, no tũkĩhoe Ngai atũteithie nĩguo tũgĩe na wagĩrĩru.